ndega kuigwa muciari umwe akiuga atiriri ati thiko icio ngithie mucemanio ya cukuru aciari haria metitwo ro icio cia thutha ciothe cikoragwo na aciari single parents tondu okiri ari wiki muthenya ungi tukerwo kanitha-ini ciana citu cigitwarwo camp ni kanitha tukirwo muthenya wa mwisho no muhaka tugoka na aciari eri magoka muthenya ucio no ndirakura 50% ya population mokire muciari umwe tondu ari ingi ni single parents tugakienda kumenya atiriri uhoro wa gukorwo ati aciari ni mararera ciana ciao muciari umwe akarera ciana ri niki kirathie na mbere niki kiratuma uhoro ucio wongerereke muno thini wa bururi witu mwana uria ureretwo na ni aciari eri no uria ureretwo ni muciari umwe ri makoragwo na utiganu uriku ni hari hihi moritu mwana uyu ureretwo ni muciari umwe aragerera maria tungihota hihi kunyitirira kana kunyita itemi nigetha tumuteithiririe tondu ararerwo ni muciari umwe na maundu mau ni mariku iyo ni ndereti to ya muthenya umuthi njitagwo Njeri wa Kamau muriega thini wa studio turina Gabriel Maina ni mutarani na turina Sophia Muhia nake ni muthaki wa mithako ya ngerekano umuthi ndanoka ari Maria umuthi oka ari Sophia na ageni eretu na thini wa studio muriega muriega ringi gikugaga mwega ndageithagio rimwe na ndona mwagira muno agaitwambiririe ndereti ya muthenya wa muthe Gabriel Kenya mbiririe nawe uhoro wa single parenting ri thini wa bururi uyu witu situation ihana ati ni wega ni ngwenda kwaria uhoro wigie single parenting no ndu uria wiho no rituhite muno ni ati aciari aria mararera ciana maria ikine idadio ni raingiha na njira nene muno na ciana ici ni kuri mathina cigeragira matiganite hindi iria aciari aya marikia gutigana kana mwana urarerwo ni muciari ari wiki na ciana ici aciari tiaingi na hari angi kuri atumia umuthi maroiga ndingenda kuhika ndenda guciara ni ndagia ciana ona ni maragia na muthuri na nwego na thuri mari menyo kuri mairetu marathi makoiga ni ngahika hike miaka 5 nigetha ndigage ciana cia maithe matiganite twarikio guo ndahinge ciana ciakwa 5 ni ndiyumagarire na ciana ciakwa ndigare nake no undu raingenda kuga ni ati mwana hindi iria ararerwo ni muciari ari wiki wewe muciari wa ukorwo hihi ni wehaririirie meciria-ini maku guikara we wiki no mwana ndakoragwo akimenya niki gitumaga aikare ari wiki na by so doing ni ayuragia ciuria nyingi muno kimeciria thengio muno gwicire ni guthina mbere na gutuhe challenges iria ciana icio iragerera thutha wa kaida gatari kuraihu jambe njuke kuri Sophia uhoro wa single parenting de wetaka undu iguru wa uhoro ucio ti hahuthu Njeri single parenting I have been single for the last 18 years and I was married for 17 so it's 50-50 like dinaka experience kau ho mwana we na ithere ndungemwana ni na mwana utari na ithe tondu kurigana na ore mirire ore rathi thiku ici na moritu mare challenges iria ciekwo cia even economically muri eriri ni hegega tarugo ni nyumire gutari na gacukari mwana agiukira rero na ndigutigite mokirite haya ageciria atiriri akingira nau hatiri gacukari ni uko ndina muthuri ni ingi mutextire haya na ni ndiga gutirari na gacukari matume no riu gutariri mwana ucio egwikora hatiuma no ndungi na ti kwenda kwa mwana ucio ugakora makoragwo na challenges nyingi muno kana ringi nyuma na magana meri ngiukira na ndina mwana urathie wira ni ekwendaga ndimuhe kafia na heno ngi university ni ekwendaga ndimuhe fare ndarora magana ma meri ri mwana wakauga ko ndandu itu mahori riu nie ni ngiahe umwe na kio yungi ni angiahe ni uyu ungi kuguo tuge tu tondu Adam no menya obeirwo muteithia nigetha ateithagio tiga ni hagiuka ugakora si mwana ucio waku ndari na ithe ni wega muno mwana kurerwo ni andu eri no tigukienda andu mendaga ni gwikora andu mekoraga ugakora mwana ni atwikire wa single but I would like tikuga ndireuga experiences iria ni ndana korwo nacio kana iria ndana igua ri hena mundu hau ni hegega
Thank you muno Sophia tuthi kuregenera tena uthini wa studio horo wa single parenting gitagwo Muthoni wa Mbugua kuma Limuru ingenda kuria mutarani atiriri ingenda rimwe single parents ni by choice ni gucagura macaguraga matakurora effect cia iria cigukorerera mwana so hau no nyende umathathaurire umere uria gukoragwo effect iria cikoraga mwana hindi iria ma choose gukorwo me single. Gwicire tugugithie o tugutonyerera maundu-ini mau Gabriel Maina ututaririe moritu maria maroka na gukorwo ati mwana ne ararerwo ni muciari umwe. Ni ngwenda kwamba kugweta uria muthuri uyu oria wa mwana uyu wakwirwo ni ithe kana ni ithe kana atigwo agirirwo ni gwikwo atia kuma unduire witu Gikuyu ri mwana ndakoragwo wa muciari ucio akoragwo wa community na kuma he community agathii agatuika wa society yothe kwoguo ni kwagiriire mwana agitigwo mama wa mwana evata muno makiria to no ateithie ku shape mwana uyu na ho haria riu tuorio haria thutha no njuge ni ndutite wira wa counseling room miaka 22 na ni njamanitie na andu a mithemba yo muno makiria njuge atiriri mwana hindi iria ararerwo ni nyina wiki wa mbere ni njugire mwana uyu ni ahitukagira maundu tondu ni athia agakora ciana ingi ni cireta he mundu cireta baba no mwana uyu ndari mundu eketaga ki baba undu ucio ni uhatagiriria mwana ucio na mwana ucio anjiriria kuhatiririka mami wao ndangihota kumenya effect kana impact ya undu uyu no mwana uyu ni anjagia kwimena esteem yake igathiaga thi ni arigagwo ni ndonire handu twana mamu wao okite oimite kwa muthuri akuite twana tuturi twathi kwa mama weri twakoraga tutu nitukiiganaine no tutu tureta uyu baba no kokarendo kamwite mama riu mwana uyu ni agiana confusion thiini wa meciria make undu uri ungi mwana uyu ni agiaga na ciuria nyingi muno niki gitumaga gwitu gutari baba na mwana ucio ringi oria mami wao ringi akaganja kana akamuhenia na undu ungi mwana uyu ni agia na thina emotional hindi iria agia na thina uyu ri nungi u address mwana uyu ni atuika ringi lonely na otoguo twerwo ni Maria mwana uyu ni akenaga hindi iria ena kindu twitaga na githungu sense of belonging ni ndi wau na nguthi kwira baba ni nguthi tondu mwana ni oi undu ungi ati guku thino mundu ria wi hinya muno no ni baba wao ona baba no ere mwana ni gukurehera mweri uria ni gukurehera hoini na mwana ucio etike baba wao ni kumurehera ki mweri ketombe tutithi hanini ria twacokereria ndereti tututhi na mbere na kumenya challenges iria ningi irakora muciari urarera mwana ari wiki na tungika ate nigetha tuhote kunyihanyihia hihi moritu maria maragia thiini wa ureri ucio tuthaka indaga tere